Wathu. Yes. No rainera kivage. Mukurino. Yes. And I doubt whether he was a Mukurino. Yes. Reason being that mitugo yake ri nironeka ti mitugo miega. Yes. Ono igwa muico muico nigetha torwo njera ri. Tigo kinyitwa gikama ng'ombe. Rakira leo ondire wira kwa aso bali ngina nikekire bathi. Gwiciria. Na riu agituika mundu utariki. Utari mwega. By the way, let me tell you. Yes. Tukora tu fani ni tukoragwo kuo ndugecire tutikoragwo kuo ugakorwo ati ni muri ng'ombe no hakorwo ringi hari mundu wanyu yes tondu ndugikoraga ati horo cio nduragikika ati kuraihu ti mundu ati wana kuunja ukoraga ni compound ini oyo yanyu ugagikoraga ucio kirire tene agokira mbere yanyu agiukira mbere yanyu ri akaingiria ng'ombe ki njoku muri otoro ndio inywe mwaigira kana haria mwakeire ng'ombe yanyu mutingeigua na nikionire riu ni cia cenjiria muno ni ciakagirwo thutha wa nyumba kurigania na gitanda kiria kia munene hau niho ciakagirwo nigetha geka atia agakeigua nekuigua na to uguo ni ukoraga ati ona ringi na ringi ni ukoraga ati ucio ona kena ng'ombe wanyita no gwakinya ni mahuti ri ukaigua gotuko ni araikurukire na areka ati mirio aratua mirio na araikiria ng'ombe utuko yake utuko irairekera na tondu ni hutu ri ndetigetie kinya kamukori na he ungi tuo ucio nake mburi ciake areithagio utuko na ndwe mburi ni yonaga utuko mathaa ma kindu thaa igiri cia utuku ri niguo mwatunganaga nake ena mburi na kiria iriaga muno utuku akaingiria mugunda gwaku mbere-ini endi ari mburi igiri yes ndatuagira aza mathaa makinya ithaa ria thaa igiri cia utuku ri ucio na mburi na mikanda agacingiria gwaku ikaria ta mathaa meri ithaa ria thaa inya ri akawaciika atia agacihundura ciumitie matatha Ozino konagia mburi itolaga goko kia kiugo itiuma gisego nikurarĩithirio mburi kana mugunda ni urarĩithirio mburi mukorania no cio ngikorwo ekite oguo ndo mutiramenya no no ni your big brother no ndo wa woiru as a habit abaizagire gwitu muno igwa kwanza maundu macio ani arakameirwo ng'ombe ona mburi gikamagwo mburi ciakagirwo kiria ugakorwo ati ringi na ringi mutigayanĩtie koko mugunda uyu no ti mugayane ndu kuona ukora mundu by the way na mburi igiakagirwo handu iguru ukarigagwo mburi yo yaku ri ona ekire theru runyondo ni theru meaning mundu cio ne kwambite kuyuhia tumae no kana gatambaya gakomehurihura na ndwe mburi ndirega na tena toro muri compound imwe ni your brother ri ni kuwona ni muwi mburi ndirega riu yogithia ati rucine gukira ati ithaa ria riukiraga ria 6:30 ati niguo kama wina gakombe gaku ri karigwo mburi ino nikitherete yo nikitherete ngoro nyondo kongiregie na maguta wa ukama akamite there have been those issues na guku gwicagini no riu maundu macio mathiete manyihite tondu na andu ni makirigeirie ugagikoraga ati mwarikia gutemerwo hanyu no korwo haigana atia ri ni ukuhota kuiriga ukahairiga wega no korwo no gathegegi kana waya ukamenyitithania tondu uramenya utigacio meragwo makamagira ruru yo ni areterera nginya yuke yakinya mucie ithaa ire ria thaa thita cia utuku mugwanja ri agoka na gatamba yageka atia agathambia runyondo agakama we ugiukira rucini ukarigagwo mburi yakwa ri niki gituika ati ira irarutite ikombe igiri umuthi ndina ruta nginya nuthu gikombe mwamituirie ga hau mwena muthuri waku ri mugona nyamu ni jikia ni game nyamu ni game tumituko twanakorwo kuo na andu gukoragwo ati ringi na ringi ni gutua mahuti mene na ugaikiria ng'ombe ukaigua ucio ni mundu wa gwithia murigo wa mahuti
utuko uguo nĩ mũrigo wa mahuti wagwa the following day wokĩra wathiĩ warora rĩ ũkona gwaku tikuhutie no mĩgũnda ĩrĩ ĩtatũ rĩ ũkaigua mwene agĩka atĩa agĩteta nĩ ũkwaria nĩ ũkwaria na nĩ your brother no ũragũithirie mũrigo wa mahuti ũtukũ thara atĩ ng'ombe yake ĩraire ũtukũ mũgima ĩkĩrĩa rũcinĩ ũkona athiĩ mũgũnda akamĩtemera kamũramba etereire ningĩ ũtukũ ningĩ arĩthia etereire ningĩ ũtukũ